Tunahofia ya kwamba watu wengi zaidi, serikali isipochukua hatua na polisi wasipowajibika, tutapoteza watu wengi zaidi. Ikundi cia gutetera ihoto cia muingi kuga andu 49 nio moragitwo ni maabitha borithi mwaka-ini uyu, ikiuga iri na wagagu na hau nene ati namba ino yahota kuongerereka hindi ya mururungano wa kiumia giukite. It has gone through various stages of pre-publication approval at the National Assembly. Bururi wa Kenya kwihariria gukungwira muthi wa atumia ndigwa guku atumia ya aria magucemanitie guku Nairobi makiuria bunge kuhitukia watho wa kugitira ihoto ciao wa mwaka wa 2026 urio twaritwo thiini wa bunge ni mubunge wa Rarieda Otiende Amollo. Na bururi wa Kenya kunyitanira na thĩ yothe kuririkana muthenya wa ethari ngũĩ guku thirikari ikiranira kugitira o ũndũ ũmwe na kuhe hinya ethari ngũĩ aria methete wĩgitio guku bururi-ini. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũrateithania na Wangui wa Mwangi mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Twambĩrĩrie mohoro maitũ. Ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ nĩ itarĩirie wagagu wacio na mũrũrũngano ũrĩa ũrarĩrĩirio kiumia gĩũkĩte wa kũririkana andũ arĩa moragirwo hĩndĩ ya mũrũrũngano wa mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z mwaka-inĩ wa 2024, makiuga kũrĩ na ũhotekeku wa andũ makĩria gũkoragwo nĩ maabitha a borithi. Kũringana na ndari kuma kũrĩ ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia mũndũ mwaka ũyũ, andũ 49 nĩo marĩkĩtie kũhũrwo rithathi na kũragwo nĩ maabitha a borithi, makiuga namba ĩno yahota kuongerereka angĩkorwo maabitha a borithi matigethema na kũhũthĩra hinya mũkĩrũku. Ũrugarĩ ũrĩa umanĩte na mũbango wa gũgatabanio kwa mũrũrũngano wa kũririkana mbeũ njĩthĩ arĩa moragirwo nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mũrũrũngano wa kũregana na watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 ũrathiĩ na mbere na gwĩthegea. Ikundi itiganĩte cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ nĩ ciĩyumĩrĩtie gũtarĩria wagagu wacio wĩgiĩ mũrũrũngano ũcio na makĩria mwĩkuĩre wa maabitha a borithi harĩ kũng'ethanĩra na mbeũ njĩthĩ mĩrũrũngano-inĩ. Kũringana na ikundi cirĩ na wagagu andũ makĩria maya gũkoragwo hĩndĩ ya mũrũrũngano ũyũ, angĩkorwo rekondi cia ica ikuhĩ cia ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ nĩ cia kwĩhokeka, kuona cionanĩtie namba ya andũ arĩa moragĩtwo nĩ rithathi cia maabitha a borithi mwaka-inĩ ũyũ ĩrũgamĩrĩire andũ 49. Mwaka huu pekee polisi wamepiga watu 49. That is as per the end of May. Watu 49 wamepigwa risasi in 2026 by the police. Out of the 2026, 24 walipigwa risasi kwa mwezi moja wa Mei. Na tunaelekea June na Julai, tunahofia ya kwamba watu wengi zaidi, serikali isipochukua hatua na polisi wasipowajibika, tutapoteza watu wengi zaidi na ni hofu sana. Wagagu ũyũ ũkĩte thikũ nini thutha wa thirikari kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũrĩha bamĩrĩ cia andũ arĩa moragirwo na angĩ makĩgurario ũru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. Gũkũ hinyĩrĩirie thirikari kwamba gũtigĩrĩra bamĩrĩ icio nĩ ciona kĩhoto mbere ya kũheo marĩhi mothe ikoretwo ikĩamũkĩra kuma kũrĩ thirikari. Ũndũ ũmwe na mahinyĩrĩria no nginya makanyita itemi harĩ mũrũrũngano ũyũ wa kũririkana mbeũ njĩthĩ acio. Na tunaambia serikali fidia haitoshi bila haki. Wapeane fidia, lakini wakumbuke yule polisi ambao alihusika lazima achukuliwe hatua. Fidia na haki. Wache kutu profile. We are organized. Like hapa tuko vijana ambao tuko well organized. We have an office. And maandamano ambao inafanyika, wacha kukua isiweze kuwa infiltrated na goons ili kuharibu jina ya vijana, wanatumia hiyo for their own political mileages. Igũrũ rĩo ikundi ici nĩ ciũkĩrĩire thirikari kumana na mũtugo ũrĩa ũkoretwo ũkĩhanĩka ica-inĩ ikuhĩ wa ũhũthĩri wa nyanake gũtharĩkĩra mĩcemanio ya mũingĩ, makĩũria mũtongoria wa bũrũri kũhingia kĩĩranĩro gĩake gĩa kũhukia ũhũthĩri wa nyanake gũtharĩkĩra mũingĩ wa bũrũri. Makĩũria mũtongoria wa bũrũri kũhingia kĩĩranĩro gĩake gĩa kũhukia ũhũthĩri wa nyanake kana maabitha borithi gũtharĩkĩra mũingĩ wa bũrũri, ũndũ ũrĩa arekĩrire mũkonde mũthenya wa ira arĩ kaunti-inĩ ya Nandi. Our prayer is that as we head that direction, that the police and the president who promised he will never send a policeman to shoot a young person keeps his word. Because we'll be here watching, we'll be here documenting, and we'll hold him accountable to his names. Nataka kuhimiza polisi wa Naivasha na Nakuru kwa ujumla
ya kwamba katiba inakuruhusu na inakubali watu kufanya maandamano, watu kujitokeza. Itakuwa vibaya sana kusikia kwamba watu wengine tena wamepigwa risasi siku ambao tunaenda kukumbuka wale walipigwa risasi June 24th. Oho mũtongoria wa bũrũri nĩ arahũthĩrire igongona rĩa kugira ũhoro Zipporah Kosgei ũrĩa nĩ mũtumia wa minista wa tene Henry Kosgei kaunti-inĩ ya Nandi kũrutĩra mũkana arĩa makoretwo magĩbanga gũkanyita itemi mũrũrũngano-inĩ ũcio wa kiumia gĩũkĩte, akĩmera meharĩrie gũkang'ethanĩrwo nao na njĩra ya kĩwatho wona magarara watho. We will defend the right of everybody because we are a country that believes viciously in order. We are a civilized nation. We are an organized society. We believe in the rule of law. We protect everybody's right. Kenyans wataendelea na kazi zao. Wale wanataka watalete fujo watakabiliwa na mtindo wa sheria. Lakini Wakenya wako huru kufanya kazi zao. Hamna shida. We will provide security to all Kenyans. Na wale watalete fujo we will arrest them. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Thĩ yothe ĩkĩharĩria gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia a ndigwa a Kenya matitigĩtwo na thutha ũmũthĩ igongona rĩa mwanya rĩgĩtabanio na kũrehe hamwe magana ma atumia aya nĩguo gũkũngũĩra makinya marĩa mahotete gũtacũkia o ũndũ ũmwe na gũcaria kĩhonia kĩa maũndũ kĩhĩri marĩa maritũhĩire aingĩ ao. Hĩndĩ igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩkũharĩrio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa atumia na ciana cia ndigwa Alice Kamande, atumia aya nĩ morĩtie mbunge kũhĩtũkia watho wa kũgitĩra ihoto ciao wa mwaka wa 2026 ũrĩa ũtwarĩtwo thĩinĩ wa mbunge nĩ mũmbunge wa Rarieda Otiende Amolo. Igongona rĩrĩ rĩkũrehete hamwe magana ma atumia a ndigwa kuma ituri ciothe cia bũrũri magĩcemania gũkũngũĩra kũmanĩrĩria ona gũcaria njĩra cia ũrĩa mangĩhota gũkinyũkia makinya mbere marĩ na wĩyathi. O ũmwe wa atumia aya arĩ na rũgano rwake na ona rũrĩ rũritũ atĩa matikoretwo na wĩki o tiga kwĩihũria na kũrũgama ithenya-inĩ rĩrĩa rĩatigirwo nĩ athuri ao. Hĩndĩ ciothe wakwĩrwo ũkaga ũkerwo pole, ũkerwo nengera gĩbandĩ thiĩ ngũcugurĩkĩre, no we tondũ ndũramenya ũraiga nĩ pole ũraheo nĩ brothers nĩ sisters nĩ in-laws ũkaneana marata gĩbandĩ kĩa mũthuri atĩ rĩu we nĩ gũcugurĩkĩrwo ũracugurĩkĩrwo we ũkĩrĩraga, no hĩndĩ ĩyo ũracugurĩkĩrwo neanĩte indo ciaku nĩguo indo ciaku ũkoragwo ũgĩtunywo. Nilioleka after 7 years, bwana wangu akaga, nikapata mume mwingine. After again 7 years, tena akaga. Akaniacha na watoto 4 on which na struggle na watoto. Amwe makoretwo thabarĩ-inĩ ĩno kwa ihinda rĩa makĩria ya mĩaka 20, angĩ makĩria ya mĩaka 10, no ona ũrĩa ũkoretwo thabarĩ-inĩ ĩno kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, moritũ mao nĩ mahanaine. Ingĩhoya korwo no tũheo basari ya ciana cia ndigwa tu. Tũgoka na death certificate, ũgoka na marũa ma kuonania wĩ mũkuĩre, mwana ũcio agathoma tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩtũnyita guoko. Nimepitia macharibio mingi, mara kwao nikafukuzwa, nikaambiwa mimi ndio nimefanya na mabwana zangu wakaua mtoto wa wenyewe. Na to atumia tu makoretwo makĩgerera moritũ maya. Kimani agĩtarĩria kuma mũtumia wake ahurũke mĩaka 22 mĩhĩtũku ĩkoretwo arĩ nditi nene gũthiĩ na mbere na makĩria ona kũhikania rĩngĩ. Gũkorwo nĩ ta gũkũ athuri metĩkĩra gũkaga no maiguage views cia andũ aingĩ na rĩrĩ ona na kũu mĩciĩ-inĩ rĩ ona no mahote kũgĩaga na tũgurubu twao tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩthĩna nĩ kwambĩrĩria. Atumia aya othe macokanĩrĩirio hamwe kũhĩtũkĩra gĩkundi kĩa atumia na ciana cia ndigwa kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Alice Kamande.
kuhitukira gikundi giki atumia aya makoretwo magithugunda mendekithia ma watho wa kugitira atumia na athuri aria makwirirwo. Mendekithia maria matwaritwo thiini wa bunge ni mũmbunge wa Rarieda Otiende Amolo. It has gone through various stages of pre-publication approval at the National Assembly, the Office of the Speaker, the Office of the Clerk, the Budget Office, the Legal Department, and it is now at the desk of the Budget and Appropriations Committee. Iria rugano rwakwa nie mwene ndakwirwo ni ndagire kihoto na ngietha kihoto giakwa hau niho ndonire atumia ni mareyumiria watho ni ndirikanaga ria mbere biu ndawandikire thiftari tondu muthuri wakwa ni kwiraga yorogire na ni ndaguturaga koguo nie ndari na nguraro nyingi ndari thiftari. Mamwe ma maundu maria mamurikitwo mendekithia-ini ma watho uyu ni mitaratara ya ugai wa indo, ugiteri wa mundu uria wakwirirwo hamwe na mangi. Bill does a number of things other than the general protection of widowed persons, and it's important to emphasize it's not just for widows, it's for widows and widowers, hence the use of widowed persons. It then has provisions for protection of land rights, inheritance rights. It has provision for access to health and psychosocial support. It has provisions for construction of emergency shelters for widows and widowers who might be in need. It also has provisions that requires the county government to also give protection to widows and widowers, not just for national government. Already ikinyete stage ya erorete guthie ku publishwo ekiro gazette notice tuthie public participation koguo ni maundu maingi muno na ni makinya maingi tukinyukitie no otoria auga ati tugikinya December ihoya riake ni ati ni tugukorwo na watho uyu wita watho kiumbe wa kurugamirira atumia aria matigitwo na athuri matigitwo ni kwetagwo the Widowed Persons Protection Bill 2026. Handũ-inĩ ha Kameme TV gĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Riboti iyo ya Ngina wa Wadurwa nĩyo tũgũikĩria nayo, ndũgathiĩ kũraihu, nĩ tũgũcokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTimes Solar. Power your life. Gharama ya mafuta inazidi kupanda na shinikizo ni kwa wanaotumia magari kwa shughuli za kila siku. Nashaona tofauti ya kuendesha gari ya mafuta na gari ya gas. Lakini sasa kuna uvumbuzi unaoshika kasi kwa hisani ya Autogas. Kutoka niwekewe gas niko na miezi 6 sasa. Na kutoka nianze kuendesha gari ya gas naona iko na faida kubwa sana, manake gas ni nusu ya mafuta. Magari mengi yakiacha petroli na dizeli na kuhamia kutumia gesi. Pahali nilikuwa natumia petrol station nikiweka mafuta ya 4000, sasa hivi ninaweka 2000 na chapa the whole day. Lakini je, teknolojia hii ni salama kiasi gani? The safety of this system is too high compared even for that of petrol. Na inaweza kuwa mustakabali kwa usafiri nchini Kenya. Tunafaa kufanya kitu inaitwa education, just basic education about autogas, na to make sure kila mtu ame-understand. Usikose makala maalum kuangazia swala hili Ijumaa hii saa 3 usiku kwenye runinga ya Kameme TV.
Tariki 23, tariki 24 na 25 June, kabuni ya Pwani Oil na Kameme Kayuka Muingi nitugacira matura ma Ol Karau kwanyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria. Nitugoka gukuonia njira njega ya gukama ukihuthira maguta ma Sawa Milking Jelly maria makoragwo mari soft na matigagira ati ng'ombe yaku nirakameka na njira njega o ati ndehithaga iria. Oho Pwani Oil ni makureheire supplement ta Ama Energy, supplement iria iteithagiriria ng'ombe yaku ikagia na hinya wa mwili na koguo ikongerera production. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Tugacokereria thiini wa mohoro matura-ini tuthi na mbere mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa uthami Dr. Belio Kipsang riu ni oriti a Kenya gwitikira guikarania na raia mabururi mangi aria makoretwo makiongerereka guku bururi-ini makimathira uboco wa o muthenya. O giikaro-ini giki thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nairobi ni ciuritie raia ya kwimathira license cia wira kuma honge iria ciagiriire undu uria ungimahotithia kuruta wira wao hatari iremithia o ciothe. Batarwa Mwangi na riboti ino. Ni hindi ya ukungwiri wa muthi wa hoitoro thiini wa thi kuria ndereti igie miikarire ya hoitoro bururi-ini yambikirwo riu thirikari ikiendekithia uikarania wa thayo gatagati ka Kenya na hoitoro kuma mabururi mangi. Ona gutuika Kenya mwene makoretwo bakionania kwaga kuiganira kumana na wongerereku wa hoitoro makiria aria maratharana mieke ya mawira nao, mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa uthami Dr. Belio Kipsang agakararia undu uyu agitariria ati bururi wa Kenya uri na uhoti wa gukua hoitoro na makiria. Their stories remind us that refugees are not defined by displacement, but by their resilience, talent, aspirations, and determination to build a better future. We would want to continue committing ourselves that we shall be part of that global movement that I've already mentioned in ensuring that the shared vision of dignity and safety is maintained. These achievements remind us that refugees are not a burden. They are entrepreneurs, they are innovators. Most of them, some of them are teachers, some of them do business in terms of the arts science. And above all, they are human beings with dreams, just like me and you. Kuringana na Kipsang, thirikari ya Kenya ni tuite matua magwikarania na raia ya kuma mabururi mangi aria riu namba ya werugameire makiria andu 800,000 riu mutaratara wa shirika uria wiriga kurugorio ni President William Ruto ugitanya kumateithiriria kwimathagira motungata mabata nginyagia mutaratara wa urigitani wa SHA. The President reaffirmed Kenya's commitment to a refugee response that combines protection with opportunity, inclusion with self-reliance, and humanitarian action with long-term development. If refugees possess skills, why should they spend years surviving instead of thriving? We've managed to incorporate refugees to get licenses within Nairobi County government so that they can do their business. I know there's probably for the last 1 month there have been a hiccup because of the change of the IDs. But probably by next week we'll be configuring the new ID so that you can always access your trade licenses. Oho thirikari ni ikirite mukonde gwitikiria hoitoro kwandikithagia raini cia thimu kwitukira maratathi ma uthami riu naruo ruhonge rwa andu kiumbero kiurio guthukagira mieke ya mawira kuria hoitoro aya. We have our IDs for the Kenyan citizen. We have the alien IDs for those who have come in and maybe they are on work permits. We have the refugee ID that we give to the refugees. Each of those IDs gives certain benefits to each of the person that is holding them. And I can give assurance that we have adequate laws, we have adequate regulations and policies that will be able to make sure that each of the individuals that reside in this country will be able to get an appropriate identity document that will be able to assist them to function. We are the 5th largest refugee hosting country in Africa and 13th globally. And our refugee situation is protracted over 3 decades with continuous influx. Hadunia Kameme TV returako ni Bataro wa Mwangi.
Aikari ya Mathare Block 10 ni marahingire barabara ya Juja muthenya wa ira thutha wa mundurume umwe uria urakurikana ta Karish kunyitwo migwate. Aikari aya maugite Karish uria ni mwendia wa duka aranyitirwo ndagika nini tu thutha wake kuma duka yake ni ngari igiri iria irari na namba itahanaine na gukinyaniria na riu matire maramenya kuria aratwarirwo. Aikari aya ni macakaite kumana na kuongerereka gwa ciiko cia unyitani migwate makiuga no maguthie na mbere na kururungana akorwo ndekurekererio. Amekujiwa, amedisappear. Tukienda police station hayuko, hapatikani. Tukiuliza OCPD hawajui chochote. Imefungwa, ameenda wapi? Tumeambiwa na hao OCPD na hao maskari by kesho asubuhi watakuwa 5:30 watakuwa wamempata ama watatupea report. Unaona? Sasa sisi tunataka by kesho patane, kama asipokuwa asipatikana hakuna kitu nitapita kwa hii barabara. Alitoka hapa akaenda huko sawa, akabambwa na masanse pale. Namba plate ya mbele na nyuma ifanani na gari zikaenda mbio. Sasa kama watu hayuko leo, hatutoki kwa barabara, no peace. Sisi tumeamua tutagoma mpaka jamaa apatikane. Lazima tujue penye yako. Huyu ni bosi. Mathare number 10. Hii ni Mathare number 10. Sasa sisi tumejua saa hii. Leo amepotea. Sasa tu hii alipotea aje? Tunataka arudi. Tunataka arudishwe. Hakuna duka litafunguliwa mpaka kama hajarudishwa. Tunataka arudishwe. How can the government abduct our people that they haven't done anything wrong? Karis ni mtu wa watu. Karis anafanya kazi hapa mali unaona sasa hivi. So yesterday around 11 hapo ikielekea saa 7 hapo. Watu walitoka tu mali wametoka, we don't know them bana gari iko na number plate haiko nayo, but the people walitafutwa sawa, hata gari inatafutwa haipatikani. But do you know the government wanasema they don't know anything. Mbona usijue chochote? We need Karis back home right now today, cause abduction, no more abduction for Kenyans. Anyititemi ruhonge-ini rwa thothayati bururi-ini ni manyitanire hari uhandi wa miti umuthi makihanda miti tanyihiire 5,000 kiharo-ini kia monanio ma urimi kia Jamuhuri matongoretio ni Vincent Marangu kuma Fegini ya Cooperative na Daniel Marube kuma ngwataniro ya thothayati ya CK. Anyititemi ya matariria ati matigo tigithiria uhandi wa miti guku bururi-ini kuona ni hindi bururi uri ihenya-ini ria gukinyaniria uhandi wa miti bilioni 15. Uhandi uyu ukite kana uhanikite oriri ruhonge ruru rurehariria gutafanio kwa muthi wa thothayati bururi-ini kana ushirika day. 5,000 trees. We planted almost 5,000 trees in our contribution to the environment conservation. We are very proud that today over 5,000 people have joined us here today, and each person has planted almost at least 1 or 3 trees. And as you well know, environmental conservation is one of the ways to maintain national cohesion. So basically our contribution has been for many years the preservation of the environment, and we are called to do this as we pledged in 2015, where cooperatives did dedicate themselves to actually participate in the conservation of the environment all over the world. The young people have also participated. I've seen a number of children also planting trees. We call them the young cooperators. Since we started the initiative, we estimate that we've planted almost over 30,000 trees. Over 30,000 trees. And the good thing, the success rate of the trees we plant here is almost 90%. Because we plant and then we also dedicate resources
to people who work around here to maintain the trees. We have requested the government to allocate us a bigger place, maybe in the Gong Hills area, so that we can identify it and even rename it as the cooperative movement, ama ushirika, msitu wa ushirika. Riboti yo nĩ tũgwĩkĩra gaturumo nayo mohoro maitũ ma matũra-inĩ nĩ tũgũcemania nawe oro rĩngĩ ona cihanda thaa 3 thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Ngai kwendithĩria wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Wangũi wa Mwangi, mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Gĩa na hwaĩ-inĩ mũhoreru. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. God is a God of a second chance. Ngai nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ona mũini wa rwĩmbo nĩ araugire Ngai nĩ Ngai, tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ, tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ. Na Ngai ũcio rĩ nĩ aheaga mũndũ a second chance. Na tondũ wĩ muoyo rĩ, Ngai no akũhe o hingo ĩngĩ. Ngai no akũrũgamĩrĩre o hingo ĩngĩ, tondũ nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ngai arokũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ihinda rĩa gũkenerũka rĩngĩ. Ngai arokũhe rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We wĩna kĩrathimo gĩa gũtherema ta mũthabibũ, wĩna kĩrathimo gĩa gũciara mũno ta mũthabibũ, na kũrotwĩka guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rathimo nĩ kĩhunjio kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Kameme TV. Tutamwona Mwokozi Yesu. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Yomwe karani onguona tũkũrehe ũrimũ, tũthome hamwe na ningĩ tũhike hamwe, tũrĩithie hamwe na ningĩ twarahie hamwe, ningĩ tũinũkie na ningĩ ihingĩrwo hamwe. Nĩtũikaranie tũtindĩke ngari ya maica, nĩtũikaranie tũtindĩke ngari ya maica, nĩtũikaranie tũtindĩke ngari ya maica. Tũtindĩke mũtũrĩre. Tũrũmĩrĩra irimũ ici. Igera.
My dear. Hi. Kumana aje? Tena ura. Ndakwira tuthiraji. Tamakanigo kuwete irio. Wena cio?